Gazeti ya Daily Nation yandikite ati muthenya wa ira kurari na nduma theri. Muthenya wa gatatu uraihurite nduma ni tondu ceceni ithatu cia TV ni irahingirwo ni tondu wa kwaga gwathikira mawatho ma Communication Authority, na andu kenda no ri makinyete andu 11 marerikana ni marakuire, angi 400 marakorwo na nguraro, na andu 60 marakorwo makinyitwo thiini wa bururi wothe. Orire maabitha a borithi marakorirwo making'ethanira na arũrũngani. Ene biashara na ono hathara maroka gutara rucini ni tondu meito ni raingirire thiini wa biashara ciao na maraiya indo cia makiri ma mbeca, na cio ofici cia thirikari iramundio mataoni-ini na ingi iraiyo. Karatathi kau ka mbere karatathi ga keri nginya karatathi ga 16 iria ciandikitwo no horo wigie mirurungano. Kurari na kaunti 27 kurarikana nicio iranyitanire hari kuririkana ya kurari na miaki irakitio ni arũrũngani. Na ngathĩti ĩno karatathi-inĩ gaka ka mbere hena ndũmĩrĩri yandĩkĩirwo mũtongoria wa bũrũri ekerwo Mr President, stop descent into anarchy. Mũtongoria wa bũrũri, rũgamia kĩũndũ gĩkĩ gĩa bũrũri gũthiĩ mwerekera-inĩ kana gũtindirũka kuria gũgũkorwo gũtarĩ kũrũmĩrĩra kana gwathĩkĩra watho. Na nĩ ndũmĩrĩri yandĩkĩtwo karatathi-inĩ ga 19. No ũgĩthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩa kũratindire icigo-inĩ ngũrani. Ngathĩti ĩroiga ũratindire mũthenya wa andũ gũitwo thakame, kũrarĩ na maithori mararĩrirwo, na kũrarĩ na thithino ĩraitirwo nĩ andũ aingĩ mũno a Kenya makĩririkana njũragano iria ciahanĩkire mwaka-inĩ mũthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yareganaga na ndereti ya watho wa kĩgĩna. Karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ ũgũkora mbica ya marori ma maabitha a borithi magĩitĩrĩria arũrũngani maĩ, na kuo harĩa gũthiĩ mbunge-inĩ ya bũrũri haraigĩtwo thĩgĩngĩ cia thitima niguo arũrũngani matikae gũkinya mbunge. Harĩ ona kabica ndona karatathi-inĩ ga kerĩ ka mũthuri mũkũrũ biũ, ũyũ nĩ guka aretagwo Musa ira, aretagwo Musa andĩkĩte God bless Africa, God bless Africa, na ena maandĩko mangĩ, ena mabu ya Afrika yothe nginya Kenya, na arũrũngani rĩrĩa maramuonire tondũ wethakĩre wa rika rĩu rĩa Gen Z nĩ maramũkenereire mũno nginyagia maramũkua. Ũgĩthiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ nĩ ũgũkora ũrĩa kũratindĩte mbica ĩrĩa ngugĩte ya abitha wa borithi ũrĩa ũrahonokirio nĩ raiya. Abitha ũyũ nĩ mũtumia aragũthĩtwo na ihiga mũtwe hĩndĩ ya mĩrũrũngano gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ndakorwo na Okiya Omtata, seneta wa kũrĩa Busia, na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Kenani Maraga onake aroreire nyũmba-inĩ ya mohoro ya Nation thutha wa gũkorwo matitimũrĩtwo nĩ borithi. Borithi marahũrire na tear gas nginyagia family kana aciari a andũ arĩa moragĩtwo mwaka mũthiru, na mararehaga petition kana makaya mao makionania gwetia kihoto kia endwa ao aria makorirwo makiuragwo mwaka-ini muthiru. Karatathi ga kana ni njuragano iria irahanĩkire muthenya wa ira. Hena kabica gatari gathaka muno haha ka mundu umwe uragurarĩte haha akigeria gũthaitirwo thutha wa gũkorwo urĩte thakame muno, na nĩ icio watumenyithia kuma karatathi-inĩ ka mbere. Kaunti iria kũrarĩ mĩrũrũngano nĩ gũkũ Nairobi, kũrĩa mwena wa Mombatha. Baadhi ya andũ a Mombatha mararĩa mbere kumĩra mũrũrũngano-inĩ na mararũrũnganire na thayũ. Maithaa mũgwanja marainũka mararĩkia mĩrũrũngano yao. Naikuru, Githumo, Uasin Gishu kũrĩa Eldoret, Kajiado, Makueni, Machakos, Nyeri taũni, Embu, Nyandarua, Murang'a, Laikipia, Meru, Tharaka Nithi, Kiambu, Kirinyaga, Taita Taveta, Kilifi, Lamu, Naroko, Busia, Githii, Homa Bay, Kakamega, Bungoma hamwe na Kericho nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano muthenya wa ira kũrĩa mwena wa Nyandarua. Ngathĩti nĩ ĩroiga wabici cia mũnini wa kamishina taũni-inĩ ya Karau nĩ irakorirwo igĩcinwo hĩndĩ ya mũrũrũngani ũmwe kana mũndũ ũmwe arakorirwo ribandi na ararathirwo hakuhĩ na wabici cia Tower Sacco kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Karau. Arũrũngani nao marakiumĩra kũng'ethanĩra na maabitha a borithi kũrĩa mwena wa Kericho. Kahuru baro kaigirwo kũu nĩ kĩama kĩa UDA, ti rũrũri rwa UDA. Arũrũngani kũ matirarĩ na maũndũ maingĩ, no nĩ maracurũririe kahuru baro kau mareheria. Haya, Shesheni hakuhe nawe.